Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augite mutho wa gatano ni agathi igoti-ini guthitanga mwandiki mukaru ministry-ini ya maai Irungu Wairagu kumana na kiria augite kuri na nja arabatara imwe ciacio ire gitumi kia muingi wa Murang'a kwaga kuhuthira maai ma damu ya Ndaka-ini gatagate kaingi. Ndauga wiki ino Friday ni turathi igoti-ini nie nake ajire kuhitukira igoti turaimwo maai ma Ndaka-ini niki. That's one thing. Namba igiri ajire kuhitukira igoti ndirakiaga kuheo mbeca maai mara maranyuo Nairobi niki. Acoke ajire areja turejerwo marima kaithwe turi citizens namba 10 haria maai maumaga ma damu hakenjwo irima ati ni ndi wa Murang'a no nyure mairima maria mena cumbe magacagia magego no ndinginyua ati maria matheru no nginya tuhe. Undu uyu wiyumiritie thutha wa Irungu Wairagu kwenjera muingi wa Gatanga irima ria maai ona thengia wa damu ya Ndaka-ini gukorwo ikiraiire tiri wa gicigo giki kia ubunge undu uria Ngavana wa Murang'a atonekete gukenio niguo. Atumire thigari na mishinga na tear gas ati maai macio ti maitu we APS wa maai na agithie nginya maredio-ini kuga ati maai ni security andu ni security hinda ithu turagirio tunywe agiuka akigiria tunywe macio tugicoka tukiuga ni turona nginya kuheagwo mbeca maai maya marathi Nairobi ni gatwikire maitu akigiria acoke riu wona arikio guo riu aroka gutwenjera marima mithongorima ati o weekend ayoka kunywa njohi anywa na tauni agatiga ati ni athi haro ni enja karima ithuĩ nĩ tũrinyua maai ma marima ta huko maai maitu maigiririo agiritie tunywe maai maitu akorwo ni arenda gutuhe maai tunywe maai maya ma Ndaka-ini maai matheru not ati last week na hau ni handa akaririe muno na andu agatanga mutige kuhuthirwo guo nginya ni MP wanyu ati Wairagu arathi kwenja borehole kurigania na damu tondu mundu wa Gatanga ndari na right ya kunywa maai ma damu we no anyure maria mairima maria ma cumbe Wairagu acio me Nairobi manywe ma damu. Gukiri uguo wa Iria augite hari bata muingi gukorwo gikuruhanio hoka ni tabarira cia muthemba uyu adireda oke twike micamanio guku nake ako ni mundu rume kuri ithuĩ turia andu a Murang'a atiriri kundu maai maria kundu kumaga maai magekirwo damu ri we urenda ukanyweria irima tondu wicize namba 10 macio mangi mathi Nairobi kana ukwenda tombe tunywe maya andu moiga matikwenda kunywa maya mekwenda ma marima njitikire hindi yo ni twamwitikiria no ti atwenjere marima ati huko cia Murang'a ire nyuaga ma marima nake e Nairobi ire anyuaga ma makengu ni urimu ucio niguo ndirahurana naguo. Oho wa Iria augite Wairagu arahuthira tabarira cia thirikari kwihurira ndebe. Wairagu arangirithie maai na mishinga ati Murang'a ndinginyua maai macio acoke etio ni mwega muno ati ni enja kamuthongorima nginya maai macio mundu rimwe akinyua ma muthongorima uraigua ta hena gacuiri ndingi ni ngui yathikitwo na kurungu ati macio ni mwenda tumuhurire ni mwaretia kura namo akorwo mundu ni arenda nginya gutwitia kuna kana gutuyorwa wa maai maya ma Ndaka-ini maya maheaga Nairobi yothe maya mangihe Murang'a ta ithatu uguo twambe tunywe maya tugicoka kwenjerwo marima handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a nie ni Kanyoro wa Wanjiru.